Thirikari ya Kenya na honge itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkũra ndũrĩrĩ itiganĩte ũkombo-inĩ wa ũndũire mũhetũke nĩ mahinda na njĩra ya kũhinyĩrĩria ndũrĩrĩ ici kũhĩmbĩria gĩthomo nĩguo gwĩkũra ũkĩa-inĩ. Njia moja peke yake ya kuweza kuwapa uwezo haswa jamii ya wafugaji ni kuwapa elimu ili waweze kuwa sawasawa na jamii wale wengine, ili kama ni kupigania kazi waweze kupigania kazi at a position of advantage. Kũrũmĩrĩra mĩhĩnga ĩno, thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria aikari kũhĩmbĩria gĩthomo nĩguo gwĩkũra ũkombo-inĩ wa ũkĩa na ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Somesha watoto hata wajue masomo ya kilimo, wajue kufanya kilimo, watabadili pia maisha kupitia kufanya biashara zingine, ila tu ile ya kuchunga mifugo ambayo imekuwa ndio tegemeo letu peke yake. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra laboratory thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Karum Laikipia ya rũgongo, mũmbunge Sarah Korir augĩte kwaga gĩthomo nĩkuo gũtũrĩtie aikari a gũkũ ũndũire-inĩ wa kũgimaria airĩtu na kũmahikithia tene oro hamwe na kũiyana mahiũ. Kupitia kwa elimu tunafanya ni kuondoa mila na desturi zilizopitwa na wakati kama vile wizi wa mifugo, kama vile ukeketaji wa watoto wasichana na ndoa za mapema. Kwa hivyo mimi ninaamini iwapo jamii hii na jamii ya wafugaji na jamii yote ya wale tunajiita tuko katika kaskazini mwa nchi hii, iwapo watawezeshwa kupitia kwa elimu, tutaweza kuona mabadiliko makubwa sana katika nchi hii yetu. Thukuru ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 na ũrĩ na arutwo 220 gũkinyanĩria rĩu. Korir augĩte arĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria mathukuru mangĩ nĩguo kũhe aikari a gũkũ muonere ũngĩ wa mũtũrĩre. Sema wakati wetu ilikuwa masomo ilikuwa chini, lakini wakati ya karne hii tunaona masomo iko juu kabisa, na kusema kweli hata sisi tunajaribu kusukuma watoto wetu waendelee kusoma kwa sababu hakuna mahali tunaweza enda bila masomo. Aikari a gũkũ maugĩte kũhĩtũkĩra mathomo matũra mao nĩ magarũrũkĩte na ciana ciao nĩ ciambĩrĩirie kũgĩa muonere ũngĩ wa mũtũrĩre mũgarũ na ũrĩa itũrĩte naguo, makiuga ciana ciao nĩ ciambĩrĩirie kwandĩkwo mawĩra na mawĩra marateithia. But we are not very happy. Sasa hizi ukiingia pale Oljo unakuta hata ule manager wa ng'ombe sasa hizi ni kijana hapa kwetu, ni Masai na ni juu ya huyu mama. Ukiangalia pale Saba tumeanza hata kupata peace nini, tumeanza hata sisi kupata nafasi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.